Gakonyita ugenirege direhoka no ura subscribe Bishofu na dagitare JJ Gitahi ni arugamite bere ya shirika na hujia kanitha wa AIPC na Ahike ihoya legi Miriam wa Muthungu ulia watigirwo ni muthuri wake Pastor Muthungu ale mulito thutha wa Pastor Muthungu gukorwo agekua kuhitukira mutino wari muru wa farafara na Bishofu JJ Gitahi ni ashokia meshiria ma Kenya na shirika amwe na hujia ta Pastor Ben na hujia akanidosho wa AIPC akora kimashokia thutha na maririkania ule Miriam wa Muthungu atarie rilia muthuri wake Pastor Muthungu akorirwo akihuruka na guririkania hende yo Miriam wa Muthungu ari murito na thutha giuka kurathimo na kana gakairetu kanaga kana kugune atigirwo thutha na ciana inya thutha wa muthuri wake Pastor Muthungu gukorwo akihuruka na Pastor Ben ule wale murata wa hakuhe wa Pastor Muthungu ni akoreto akirora Miriam wa Muthungu na jira nene na thuthosho magioka ginya ku make sure atenyo bere ya muthuri wake amu akagira ni arekire na Gitahi akialia bere ya muinge na kanitha ni agikorwa akihujia na akorwa akiuga ati atumio the adigwa aria mari below 60 years ni magirira gukorwa magitikirio mahike ringi na akorwa akihutereria ndeto ino egie Miriam wa Muthungu akiuga ni muthuri wake agikorirwa kimutiga Miriam akire nyina wa ciana nini onake miaka yake dikinyete 40 kogwo ni mutumia na muiretu munini akira mapasta na akihoya muinge ndugakoroge tuera matua atimia aya ndigwa na akorwa kiuga ati Miriam wa Muthungu ni agirire gukorwa agitikirio athie na mbere na maisha make na ikihoya kuri Miriam wa Muthungu akimwire hure maithori na etikira gukorwa agithie na mbere na muturi wake akihoya mapasta makoro maki encourage mutumia ta Miriam wa Muthungu na magitigetwo ni athuri ao makiria nini makoro makihika ringi jetago wa bogo wa maina tushamanie in our next video.